Ũngĩcemania na mbathi ĩno barabara-inĩ ĩrĩ mĩhang'o-inĩ yayo ya thabarĩ waya gwĩciria no mbathi ta iria ingĩ cia ũgendi na ona wamĩkuhĩrĩria ndũngĩciria ĩrĩ na ũtiganu o wothe. Kĩrĩa gĩtũgucĩrĩirie makĩria mbathi-inĩ ĩno nĩ ũgemu wa thĩinĩ ũrĩa ĩgemetio naguo, ũgemu ũrĩa ũngĩhĩngĩcithania na nyũmba cia ikeno, kuona kĩrĩa kĩramba gũgũtũnga nĩ mĩthemba ngũrani ya indo cia kũnyua na oho ĩrĩ na TV ya gũgũtiga ũcanjamũkĩte kuona rwĩmbo ngari-inĩ ĩno nĩ tu. Na ta ũguo mũrona, ngari ĩno ĩkuaga andũ 10 maximum. Mbere yayo ĩkuaga andũ 20, no atĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID tũkĩ tũgĩcenjetie ino tũkĩthondeka ikue only maximum ya andũ 10. Humphrey Kinyua wa Mbogo ũrĩa nĩ mwene mbathi ĩno ambĩrĩirie biacara ĩno rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ aratũtarĩria kĩrĩa kĩamũcũngĩrĩirie kũgĩa na rĩciria rĩa kũgarũra mbathi ĩno. Rĩrĩa yaumire naniĩ nĩ ũndũ nĩtuonire andũ matirathiĩ nja for holidays ũũ mathiĩcaga mbere. Rĩu ngĩciria nĩ atĩ nĩngĩbota gwĩka nĩguo domestic tourism ĩthiĩ na mbere na gũtherema. Koguo ngĩtua mbathi yakwa a lounge nĩguo tũbote gũcukuma domestic tourism wega. Thĩinĩ wa mbathi ĩno athii no matabanie mĩcemanio ona marĩ thabarĩ-inĩ, nao arĩa mendete ikeno ng'endo-inĩ ĩno mbathi nĩ ĩthondeketwo kũrũmbũiya mabataro mao. Tarĩu twambĩrĩrie na families, no mende no mũkorwo mũkĩenda kũthiĩ for a birthday party, no mũke mũgatũkombora tũkathiĩ namwe for a road trip mũgĩcerekagĩra birthday yenyu kana colleagues arĩa marutaga wĩra vandũ vamwe. Na ũngĩciria ũcio nĩguo mũthia, kũrĩ ona magegania mangĩ mbathi-inĩ ĩno, amu ĩrĩ na harĩa hathondeketwo ta riko na mĩthemba ngũrani ya irio no ĩrugĩrwo haha, kuga atĩ athii matingĩhũta marĩ thabarĩ-inĩ. Hatutaki kutengeneza chakula juu hujui nimetengenezea jikoni wapi, hujui jiko yangu inakaa namna gani, pengine kuna mende pale, kuna mambo mingi. Tunataka kubeba chakula ikiwa raw, ikiwa ni nyama, ikiwa ni nyanya, tuna pack vizuri, tunakuja nayo ikiwa completely raw. Sasa ile pahali tutaenda tukubaliane, tuketi ama tuwekelee viti chini, mkae chini, watu wakiendelea kuwa na mazungumzo, wakiendelea pengine kupata kakinywaji yao, chef yetu naye anatengeneza chakula. Hata ukitaka unaweza kuja, unapeana instruction, unataka chakula yako itengenezwe namna hii, namna hii. Na hihi andũ arĩa marĩ na rĩciria rĩa gũkombora mbathi ĩno mangĩrĩha mbeca ta cigana? Mbia iria tũrĩbagia nĩ mbeca ciĩ mbega nĩ ũndũ wa tũrĩbagia in a group. Ta rĩu nĩwona mbathi nĩ ĩkuaga andũ 10, andũ 10 kuma va kũthiĩ Naivasha na gũcoka vamwe na lunch ya mũthenya ũcio for a normal road trip tũmarĩbagia ngiri 35. Koguo nĩ ta kuga wa mũndũ ararĩba 3500. Lucy Njoki nĩ mũtumia wa Kinyua na nĩoigĩte atĩ mbathi ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩmaingĩrĩria mbeca nyingĩ kũringithania ona mawĩra mangĩ marĩa manaruta. Acha niseme reception ya Wakenya imetuvutia na tunashukuru kwa hiyo support yote tumepata so far. Siwezi sema naweza linganisha juu sijaona concept ingine hii kwa wakati huu, so pengine nes niseme juu hata before COVID hatukuwa tumeanza, tumeanza tu during COVID. Gũkĩrĩ ũguo, Kinyua nĩ arutĩte ũtaaro kũrĩ akenya kũnyitĩrĩra andũ arĩa marathundũra maũndũ matiganĩte, akiuga atĩ meciria merũ nĩmo marateithĩrĩria gũkũria wonjoria wa bũrũri. Ĩno no njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 no kĩahingũrire akenya maitho, amwe makĩambia gũthundũra njĩra ingĩ cia gwĩtiria mũtũrĩre-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.